o ringi ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tukihana ta tũgũtiriha na ngiuka kũrĩ we mũnyui he andũ maroiga atĩrĩrĩ ta rĩu eke ndĩthite mbere ya baba na njohi nĩ tũrĩgĩa mweke ũngĩ njuge niĩ generation ĩrĩa tũrĩ ndiĩtĩkĩtie maũndũ macio maragwetwo njenga kahũa macani maũndũ macio mathirire tene ti hĩndĩ ndeto cia kahũa na macani ciambĩrĩria ningĩ no ngerie kwĩyũria atĩrĩrĩ gĩkĩ ndũkwamba gũcokio mũthĩ tũrĩ gwĩta ũcokio no ndĩrenda gũkũhithia tondũ nĩ andũ aigana njenga a rika rĩakwa ka rika rĩaku kana rika rĩa seneta mena mĩgũnda ya kahũa na macani aigana menayo no nĩ kĩũria tũrĩgĩa na conversation tondũ niĩ the believer ya knowledge economy ya kĩrĩu maũndũ macio ũrona kana ma Facebook kana make niĩ korwo ndaigua mũtongoria ũratũgereria harĩ maũndũ macio no njigua ũrĩa aroiga no macio rĩ tũkũmatigĩra arĩa marakerwa kũratuĩka atĩrĩrĩ mũnyui nĩ njĩra tu ya gũthama mwena wa kĩere weke gũthiĩ tangatanga matige njenga tondũ tarĩu ngũkũria atĩrĩ 7 years nĩ rĩndĩ kahũa kagũa nĩ hĩndĩ macani niĩ nĩ thiĩte Nyĩrĩ tondũ tarĩu kaĩ kahũa na macani njenga irio gwitũ Nyĩrĩ gũtirĩ kairagũire ira tondũ tũraragia nawe ha 2005 rĩguo tũkera andũ atĩrĩrĩ tigayo na inyuĩ gũtũkuaga oro ũguo ũgatuĩka atĩrĩrĩ nĩ njĩra ya kũrega na mathĩna ũkerwo atĩrĩrĩ kang'ata ũrĩa angĩkĩna mũrata witũ rĩ no gũtwara marũa kũrĩ president nĩ mũndũ wanoka ũhiki gwake nĩ mũndũ ngwĩciria noka kũmũsupport nginya mathiko koguo ti mũndũ mũgeni no kũroneka atĩ ũrarĩ ũndũ skilled rĩngĩ no kuona marũa tiwe wandĩkĩte rĩngĩ tũrauga arĩũka nĩguo tũranie ciũria ici no kuona no marũa toĩ gũkĩ gwatuĩka atĩ nĩ andũ makĩenda gũthiĩ mwena wa tangatanga nĩ gwetha njĩra na ndeto icio ũgacoka ũgacinyita nginya ciaca iria cirarĩ Nairobi andũ marendaga gũka kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana Nairobi nĩkĩ nĩguo mone mweke wa kũruma president wa kũharana na amwe mũno makĩenda njenga to succeed the president mũndũ agĩciria tondũ arĩa mararĩ gũkũ nĩ Agĩkũyũ ongerothe arĩa marendaga kũrũgama gĩtĩ kĩa Nairobi rĩ nĩ Agĩkũyũ atĩ gwĩciria tondũ nĩ ũgatuĩka wĩ gavana wa Nairobi rĩ nĩ ningĩ succeed his excellency the president reka atĩrĩrĩ kĩrĩma gĩkĩ ta tũteithie na kananu nĩ akũhĩtithio kana ekũhĩtithio nĩciĩngĩ ciũria na nĩ mwageithio nĩ andũ a Ndenderu asante that's my word Ndenderu ward welfare group na ngwĩre atĩrĩrĩ he ndirarĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu he mũthuri wĩtagwo Mũcaba wa Nyama na twaragia cia BBI hau ona brother yake okĩrire kĩehera arakarĩte mũno tondũ tũraigana tũkaheana point no kũrĩ andũ mararegera hau makaiga ona matienda kuigua na ndũgatũhe ũhoro ũcio ũngĩkorwo wĩ mũtongoria mũndũ ti gũkĩra ũkĩraga ũgaikanĩria moko na andũ we ũthiaga na mbere na kũmaiguithia ũkamaiguithia tu na hau nĩho ũtongoria wonekagĩra nyambe njuge maũndũ merĩ my brother Kang'ata is a very different nĩ mũrata witũ na twanagĩcemania kinya gũkũ show nĩ ariganĩrwo na ihenya mũno atĩ arageretie kũhĩtũkia allocation of revenue formula ĩkaga kuonekana nĩ ũndũ wa kwaga numbers twagaga senetaya erĩ twahang'ania nao gũkũ Kenya ng'ima magĩethagwo magĩkagwo wĩcirĩtie mũndũ mwĩnake akagarũrũka ageka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo representation ĩgakorwo ti njiganu no korwo kaunti ya Kiambu ĩgaĩtwo maita merĩ tũkorwo twĩna seneteri nyamũ ĩyo tũngĩamĩhĩtũkirie rũcinĩ tene tondũ population itũ rĩ na Nairobi nĩ ciganĩte tũkorwo na seneteri kana atatũ no senate nĩ gwĩcenjia tondũ nĩ counties na itirongerereka njuge the biggest issue here ya mũrata wakwa Bwana Kang'ata nĩ maũndũ merĩ number 1 marũa andĩkĩra president wakoberia mũndũ ũngĩ of course ti ma president anymore no mũndũ ũcio ũngĩ na mwĩra rĩu ũhoro ũcio nĩ weheria ona tiwa warikire nĩ ma no mũndũ ũcio ũngĩ wakoberia rĩ ndarĩ na obligation ya kũiga marũa mau haha rungu no ngĩnengera president korwo nĩ president wandĩkĩra rĩ makinye harĩa matuĩke nĩ monekana mũndũ andĩkagĩra ũkĩandĩkĩra head of state wandĩkaga atĩa protocol what is the protocol Kenya bejuge ndiye ndandĩkĩra president okay no uiguaga ta kwandĩka gwate niĩ ndiye ndandĩkĩra ona ndingĩmenya ũrĩa andĩkaga no nĩ on Hanson no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ no atuĩka wakiriwe mũtaratara ũgũtuĩka no majority whip kana majority leader mũtongoria wa kĩama na by extension wa bunge ũnyitĩrĩire kĩũndũ kĩnene mũno umenye we rĩu hena ũndũ wĩna connection na president ndũngĩrigwo nĩ ũrĩa kwaria na president so marũa macio issue ĩmwe yarĩ issue nĩ gũtuĩka nĩ mathire public ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ mũnene mũno the issues contained therein nĩ ũndũ ũrĩa ndapikire itangĩtĩkania naguo nĩ ũhoro wa kuga tuĩke multiple choice
torugo ni kuga atiriri Mike bill ino turathondeka BBI Constitution Amendment Bill 2020 ri ikorwo ina kiuria kiroria atiriri ni mwetikira andu a North Eastern nyamu iria metaga equalization fund moyaga 0.5% ya mbeca ciothe cia Kenya makaheo kaunti 10 mathii na mbere na kuria mbeca icio mari kaunti 10 mukauga hau ni hega Raila nake akorio ni mwetikira gukorwo na prime minister andu ake tondu we na andu ake ri maga support kiu kindu kiria gigigwa rucini tene tungithii multiple choice ni uhoro wa kuongera constituency thini wa Mount Kenya region tondu na andu a Mount Kenya region ni oneri mohe na ndawa engi matirona uguo president igwa rucini atiruiru for example ina andu 405 na MP ni umwe CDF ni imwe turari uhoro wa mathukuru haha na thibitari na kiria kingi ndurona atiriri mbeca ici ri mangiongerwo milioni 300 ri every financial year ri matingikona thina ucio mena guo tondu thukuru ni iguthondekwo quality ni kuongerereka basari andu ni mekuheo othe ni meguthii thukuru neo ndingieterera tondu the other thing ni ati kuratuika tuike BBI hituke ikorwo na an extra box 2022 igituika ongererwo box igi 2022 ni kuga constituency ici tondu tha ici riu katiba irauga amendment to the provision the specific provision irauga atiriri constituency cirongererwo ri cia delimitwo ri ici 70 ri tunachika 42 22 utigena the Mount Kenya region ina kake utarite kuma Naikuru gukanginya guka Nairobi kira kina batane ati ni tunini twekirwo nyamwe tawo gerrymandering tukinyihirio na nikiona maundu maitu matihitukaga we have 90 friendly dauga icio 70 ri igituka BBI na atuika implemented yes kirima kirima ni yukona sizable number to Nairobi ndo yekirio itu na if anything ona tutiraiga uhoro wa kirima turaiga kuri andu mari na kuri andu mari ri among kuri andu mari ni kirima koguo tutiraiga ati tuithaithia tutigia turauga ona kirima giki ni giteithike Nairobi ni teithike tondu riri ciana cia Nairobi tondu thukuru tijaga ukuna tireigana ri marathii kwanyu haha Kabete ni kume guthii magakora thukuru magatukuo ni bathi cio turari uhoro wacio ngauga to implement this provision ya 70 constituencies tweterere kinya githurano gia 2022 niguo tukavutira ballot ya kuga constituency ciongero umenye no mwaka mweterere miaka 5 riu githurano gia 2027 niguo mugacagurana icio extra constituencies na nikio in the wisdom of drafters a billion ori maraugire atiri tondu IBC no ithie ikururie ri na IBC iri turathitangwa ati nirekururia na nironekana tondu network ndingituika ni hindi yanjia kwaga maana ni guthire aga ni wikire ati but that's a story for another day makarikia December verification ya signature umenye matire na repository ya signatures alafu ngurie Mike Jenga we munene we clerk wa IBC ri ugira mundu waku tondu ni kuya information ya gaki-ini ri ta cenjia ID number kana kamwe egutuika mundu ro signete hati we register ya voter so koguo ri maundu ni maingi na observer nyu kuria mari amwe no wa no that's a story for another day ona no igue ni andu ni maruda signature ciothe to no gucenjia namba imwe giki-in ya ID de kurehe munyi wa jeri uri ogwaga gite kiamba ikurehe mundu ungi utuike ro wa signire hati we register yake ya voters no menye andu acio ri mandikirwo ku IBC ugura igwe kiuga burning bridges ikiuga maundu maingi umenye na mutikoragwo na arata ingi uguo mwiciragia but that's a story for another day kauga atiriri IBC hetwo 6 months billion ya hituka ikorwo ni ongerera constituencies thini wa mutara ni the counties ni agaya uria iritwo ithathatu Kiambu Rwaka ni ratuika constituency whether itwo Kiamba kana itwo Kihara kana itwo Rwaka uria iritwo no ni gutuika constituency ndukarugama kuri ogwaga ni ona to muhaka ndugame tondu ariri ndio no tongoria turaheana haha ari kwa andu no mathikiririe ni utungata ngauga atiriri kira kina bata ni atiriri ni ndiramenya riu kuma Rwaka guthi gaciiri ni mongerwo milioni 100 ni mongerwo basari ni mongerwo NYS ikioano andu 50 ri Kiambangi mariu ni mongerwo 50 ingi yeci ikioano ri taru ni royano ri maraheagwo 50 Kiambangi mari riu ni mareheo 100 borithi ikioano ri ni kuongerwo maundu ni maingi sub county ni riu unit axis ya development ya maundu mothe bodi cia ciothe ci hau ngauga kiria kina batari ni ati uhoro wa kuga tuwe multiple choice uhoro wa constituency niguo kamba kugwa o to guo ronire mheshimiwa Kang'ata ena thina munene muno kugeria kuhitukia allocation of revenue formula
ĩrĩa ĩronekaga ta ĩkũ benefit Mount Kenya region tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkaga tũrateithia na nĩkĩo wonire yagĩĩka no and I'll give you an example korwo yahĩtũkire ũrĩa mendaga tiga mheshimiwa Kang'ata ahũranie nayo biũ mena Susan Kĩhika na arĩa angĩ na Wamatangi Kiambu tarĩu ĩngĩrwo nĩ an extra 400 million no rĩu nĩ ũndũ wa kũrũa kũu na hinya ũcio wahũthĩki na maũndũ macio mothe wonaga rĩu Kiambu ĩkona an extra 2 billion nĩ ũndũ wa formula ĩyo yacenjio hau hanini ũguo tinkali na ndũko karu 35% gũka 35% koguo mbeca igũka ciongerereke ti 35% o icio ciarĩ ho o icio ũkona korwo nĩ ciatarwo rĩu na formula ĩno njerũ rĩ nĩtuongerereka na nĩkĩo ĩrokaga mbere mbeca itanoka nĩguo tũgaĩrwo na formula friendly otherwise korwo ĩratigarire ĩrĩa mendaga matũrĩte menayo kuma 2012 tutire mbeca itũngĩronie ci harĩa ciĩkene Mũnyui tũtigĩtie Nairobi ta 8 tũingĩre Nairobi Nairobi rĩ very simple straightforward ũngĩrora katiba in article 182 gwĩciria na ũrore advisory ĩrĩa yaheanwo nĩ Supreme Court mũndũ anominatwo process iyo ndĩrũgamĩkaga my opinion tondũ we waneana rĩtwa rĩa mũndũ rĩ hatirĩ handũ hena provision ya withdraw rĩtwa rĩu tondũ warĩ subject kwa assembly na assembly nayo ĩna hinya wayo ĩna independence yayo nĩ ũrĩa rĩrĩ is a new nĩ ũndũ ũtarĩ wekĩka rĩngĩ no ĩrakĩbatara interpretation yakoo nĩ ya igoti gwakinya hau no ndigwĩciria nĩ gũkinyĩte hau that is number 1 number 2 as we speak rĩu tũtingĩaria ng'ano ici nyingĩ cihaga gatagatĩ-inĩ tondũ igoti no rĩo tũhete hinya tukona honge ithatũ cia thirikari judiciary executive na legislature wĩra wa legislature nĩ gũthondeka mawatho ti kwaria mũno wĩra wa executive nĩ kũrutithia mawatho wĩra na watho wa judiciary rĩrĩa kwagĩa na dispute na interpretation rĩu agĩkorwo igoti nĩ rĩuga wethi ũvetwo rĩ na wavetwo nĩ watuĩka ona mũndũ ũrĩa aragwĩhĩtithia rĩ nĩ judge wa high court ne hau nena nĩ ti governor nĩ agwĩhĩtithia na ũngĩrora kinya advisory ndiugĩte o appointwo yugaga we wa nominatwo rĩ bunge yaikara na mĩeri 6 kana mĩeri ĩrĩa yaheo ya kũveti rĩ ya assembly rĩ advisory yakinyire hau atĩ ũkũnominatwo then ũvotirwo nĩ assembly gũtirĩ handũ makĩrĩtie hau na ngũcia nĩ ho rĩu icio nĩo mũndũ arĩa maraiga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ but moving forward no atuĩke governor ũtũrĩ o hau ũkinyĩirio hau no ndĩrenda Kananu nĩ atuĩkire sworn in as deputy governor kuligana na watho kwa 182 now what happens gũtuĩka sworn in as deputy governor ni different na kwa send to the position of governor na nĩkĩo wonire gũtiarĩ na ũritũ nĩ thaa cigana na nĩrĩ na nĩkũ no mũthĩ ũyũ no kũgazetwo atĩ Kananu nĩ agatuĩka rũciũ governor kĩrĩa kĩranidi gwĩkwo no kũgazet atuĩke harĩa aracoerwo ini nĩ handũ haramenyekana ngĩthoma assumption of office of the governors act nĩrauga uge nĩ ha na nĩ thaa cigana na nĩ mũthenya ũrĩkũ nyamũ ĩigĩrĩrwo ĩigĩrĩrwo ũguo rĩ mũndũ ũyũ egũka na gũtigakorwo nĩ before 10 o'clock in the morning kana thaa 4 cia rũcinĩ na tũtigakĩrie thaa 8 koguo kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8 no atuĩke governor rũciũ kanoke kuringana na gazette notice harĩa kuga na committee ĩrĩa rutaga wĩra ũyũ wothe kinya gazettement rĩ nĩ kwĩyũmbaga automatically itongoretio nĩ county secretary ndanidi atĩ wetherere ng'ani ya point waga no it's provided for county secretary na nginya budget to mbeca icio tondũ aya nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkuo nĩ project-inĩ ciaku gũkũ nĩ twacainanĩre na NMS mariga no deputy governor rĩu nĩ governor security makũorganize kũrĩa gũikara tondũ rĩu gũikara kũrĩa ĩno ĩtagwo assumption of office of the governors committee rĩu Kananu rĩ thaa ici rũciũ no atuĩke governor nake akorwo na thikũ 14 cia kũnominate deputy governor nake amũnengerane kũrĩa county assembly na tondũ nĩ mũmĩrũ Kananu rĩ agahika Embu rĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũtangĩtuĩka hi deputy nĩ Mũgĩkũyũ tondũ rĩu Nairobi ndĩkĩrĩ itu tũrĩika koguo that is a reality na maita maingĩ rĩ no one hangĩũka he mũthuri nĩ wega ũndũ wa gũgarũrania ndeto ĩno but that is a likelihood unless kukona kutonde wenda kuwa mũndũ wothe ũrekĩte harambĩ ya kũrũgama Nairobi ambe atige ũhoro ũcio watuĩkire overtaken nĩ that unless that government is state weke set aside nĩ igoti rĩ today Kananu is the deputy governor gũtirĩ gĩthurano so the other process yambĩrĩirio rĩ na ndakwĩra nĩ ũndũ ningĩ mwerũ gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio na rĩu maũndũ maya nĩ mũrĩrĩ ũkĩtuĩka gũcenjio katiba na gũcenjio mawatho na lakuna icio gaps icio ikoragwo thĩinĩ wake na ikwenda ikacirwo tondũ no nĩ process irathiana na mbere nĩho kengĩ ĩtarĩ anticipated na no mũhaka ijel somehow nĩ njũĩ Mũnyui no probably on a Monday no twakorwo twĩ hamwe
tuko tukiaririria ma tuthathaure muno tondu andu ni mekwenda kumenyithio niki kirathi na mbere tondu ndacokire kumenya twathie na kuunja tukiarangia na andu wakora wariria mundu undu wigie katiba BBI kana kiria kingi ukaigua tutiroi no tungira andu atiri Mike hitukite waigua mundu rari horo wa macani na akarwa na BBI aririkane county ni mbeca iraga ati macani macio tondu agriculture is fully devolved koguo macani mangithondekwo ati angikorwo county ni irarira itari na mbeca agikorwo BBI iroka gukuongerera mbeca ri irio raneagwo ciuke thibitari oguo muthuri waigire ri ciuke ngirigaca-ini ri na ngirigaca ti ya national government ona mbeca icio roigua cherry fund iheanitwo na kigekagwo maundu macio ni kanyamu kanini muno na karaheanwo ta conditional na unconditional grant ko tangiheo mbeca inyu tondu no aria wega muno iga to muhaka county ino ikorwo ni ngirigaca ukora gwi kundu kungi ngirigaca tagwito na itunguru na waru inyu mutineo mbeca cianyu ta county ciuke ci nyingi mwiki uria murenda gwika na macani na kahua tondu iyo ti function ya national government tukirikia reka tuingire Murang'a ni ndona ni andu kenda aria marenda gutuika governor kundu gugwitwo Murang'a na Murang'a still no ukoretwo gukirorwo muno ni undu wa maundu matiganite reke twanjiririe na andu aya othe ka Murang'a ina demand iriku gwiciria number 1 ni tondu governor ni arakirikia time yake ri riu mundu gwitwo Mwangi wa Iria ndari na mudara contest ndakurugama koguo riu giki ni giti which is up for grabs kia mundu wothe mundu wothe ungienda ri ona taithu tuna jenga no turugame well agikorwo ni mukuhingia mawatho maria maigitwo ni thirikari ri no muthie murugame okay that is the reason yes otherwise digushiria kwina gitumi ati extra kuri iria ingi kana kuri county iria ingi no tondu governor ndararugama ri na obviously Murang'a tukire na andu ayo the gutire mundu tangituika governor kana ni minister CS Macharia kana ni Kang'ata kana ni Sabina kana mundu gwitwo Wairagu wa mai kana ni Jamliki Kamau kana Irungu Nyakera kana ni mundu gwitwo Dr Moses Mwangi kana ni Kebi Gitura ona kana Henry Gate andu acio the gutire tangituika governor inyu mwena itemi ta eminent persons taru kurigana na where you sit na niwe kwanyu kwanagia na maundu maingi mutu onaria kinya cia mirio niwe na thumu na maundu maingi jenga andu acio othe ungimanyita na rurira rumwe ri mundu wa Murang'a riganirwo to ni njoingi ni arataku andu a Murang'a mabatie kurora ki riganirwo ni acio othe to ni arataku no mabatie kurora ki number 1 mundu urahingia etagwo chapter 6 iyo ni namba imwe uigiririki namba imwe because 30% ya budget ya Murang'a ri yuraga ni undu wa kwaga uigiririki accountability namba imwe then number 2 track record wira uria wanaheo no uria wanaruta track record namba uria wanaheo no uria wanaruta maundu macio meriri and then of course number 3 wina skills cia wira ucio okay do you have the relevant skills ngikigwa ukiuraria ndeka mundu ena family family ndiri handu ndi guteithia ku manage mbeca cia muingi kana ndiguo kiugo kiu family ndiri handu ndi guteithia no ukena family na atumia atano gutiri wao gakorwo kamiti-ini ya kugaya mbeca cia matiko kiguneka muno no nginagia ukorwo ati no hote kuruta wira uyu ndero turikirie hau jamba wira ekatorikanie baba ni tugwita twaririe cia thukuru tondu he kaundu tukoretwo tukariria na jamba ya wira tukauga munyui ithu wacoka gikuyu-ini acoco nio makuaga mahiga na ciondo make thukuru na tugiaka thukuru na thukuru igiakwo njega muno na kumanagia na hau ri thukuru icio iri ciracokeire uyo iratuika cia national ciana iria ithui acoco makuagira mahiga na kiondo niguo tugathomera kuo tutiragia kanya ga kuingira cukuru icio gikuyu-ini tukurania atiriri ni hatwagitereire ikinya kana tugicoke twake ingi ciage kukingirio national
schools tige twike maybe tuli o hau ri tondu ni wagweta na wotu kucokagirio ho ri taruriri na wakiri ni akubea witness taruriri ni kuri handu tuyagirwo ikinya hau no turenda gucira ni kuri ku handu tuyagirwo ikinya gugathondekwo kaundu ga in fact wakorwo kuri andu makoretwo mari marginalized ni ithuĩ na nĩ mwaigua ngĩmwĩra ona quota system maũndũ macio mothe rehei andũ gũkũ ĩkĩrai gũkũ national nĩ mairime andũ kũndũ guothe andũ makĩaga gwaka thukuru marehage gwitũ na mũndũ akaga mĩtua private na nĩ mbea cia mũingĩ you see Jenga no tutirĩ na kahinda no imagine mwana wa Kĩamba kwanyu oyo athiĩ thukuru ĩtagwo say Kamusinga kana Garbatula kana Garbatula nĩ njegega Maranda no wĩtĩkĩre athiĩ you see 95% ya andũ a Central Kenya ciana ciao iria ciagwo nja ya macukuru matithiaga mathiaga cukuru matithiaga na kuuja methagĩrĩra tũthukuru so rĩu akorwo nĩ Nyanza rĩ space iria twaga gũthiĩ rĩ makayũria na ciana ciao ao metwo Murang'a rĩ magoka andũ gakeria mbaba icio nĩ tũgũciarĩrĩria watũigire harĩ andũ arĩa makenda rĩu BBI wengĩ goka rĩ no mambĩrĩrie kwandĩka notes yo twĩna Njenga twabĩrĩkĩtie kwandĩka mwana wothe ukuhĩrĩirie ta Mang'ũ ekwendaga gũthiĩ Mang'ũ na nĩ qualified agathiĩ kũu tondũ ũrĩa ciari aitũ magĩciara nĩ mamenyaga ũrĩa ciana ciao iga aciangĩ nĩ atĩa mekaga Njenga kĩu nĩ kĩũrĩa tũkarehe rĩngĩ tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo Mount Kenya Economic Republic no kũbĩrĩikara aige maũndũ macio Njenga tũgĩtiri harĩ colonizers miaka 78 nĩ makire kilomita cigana 1,800 Nyahoro koguo o mwaka maka 23 kilometers Kenyatta senior rĩu tũmwĩte ũguo president na president Moi na president Kibaki othe harĩ miaka 50 makire kilomita 11,200 koguo harĩ mwaka kilomita 224 baia 200 kilometers rĩu ũyũ mũreta marĩtwa kahinda-inĩ ka mĩaka 50 miaka 50 rĩu mũreta marĩtwa rĩ miaka 7 President Uhuru Kenyatta akite kilomita 7,000 o harĩ mwaka araka 1,000 si Njenga Gĩkũyũ augire ĩganagwo yarĩ iria yakua maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta tu ekĩire bũrũri ũyũ rĩ to barabara cia rami ona thitima connectivity rĩ kahinda kau ka mĩaka ĩyo 7 last mile ndũngĩringithania na mĩaka ĩrĩa Asanti. Koheredi 20 tukauga ndukanarume muthamaki ona meciria-inĩ maku na ndukanacuke gĩtonga ũrĩ nyũmba yaku ya thĩinĩ tondũ nyoni ya rĩera-inĩ no ĩtware ciugo ciaku ona kana ĩrĩa ĩrĩ mathagu ĩheane ũhoro ũcio warĩtie tumana mũthuri ti Gĩkũyũ-inĩ ndĩritũ rĩ mũndũ nĩ egwatagĩra kĩrumi angĩruma mũthamaki tumana mũthuri ti Nyamonjoka na ningĩ wakiri Sharothi Mũnyui asante sana na tũtigũkorwo twĩna hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera mathaa macio nĩ maingĩ ha kera kuma thaa 4 ya thaa 6 cia nginya thaa 6 acio tuko nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ no aria cia bara nĩ ndathire kũndũ gũgwĩtwo Taveta ndauma Taveta ndathiĩ ndũrĩkanĩtie ndathiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki na nĩ wageithirio nĩ gavana mũrĩithi mũno na mutagarana ndinacoka Nairobi nĩguo Nanyuki ndaingĩrĩire handũ hegũtwo nĩ Makindu ndaingĩra ndathiĩ na bara Kibwezi ndathiĩ na bara kuma Kibwezi ĩrathiĩ ĩnjitũrũrĩire ndĩrekorire Embu na hatirĩ handũ ndakorire irima ona rĩmwe nĩ ũronire barabara ya kuma Kibwezi gũka Kitui nginya Kitui barabara njariĩ muno ĩna rami ya inji 6
Gatume thank you muno John na rucio turi gukuka rucio turi okuo rucio turi haha kimuri ni giacokeria ni ngatho nyingi muno inyuothe murauga ni mwakena ni gukorwo tugicokereria ngatho nyingi muno turikoragwo haha kuma Monday to Friday tukiaririria cia bururi na tukirora maundu mangi maingi maria maturigiceirie Wangeci nake akumanagia na haha niwe ugukorwo akioerera niwe ni drona tayari muno gutwira uria kurathie na mbere thiini wa matura Wangeci kuhana atia